Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka, Samidoh nĩ akorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri, ndũmĩrĩri yatiga andũ na kĩmako, na rĩu andũ marorania kana gĩtũmi gĩa Samidoh gũkorwo akĩandĩka ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ũndũ wa rwĩmbo arakoretwo agĩkũya rũrũ rwa one term, na kwahotekeka rĩngĩ ndũgũ ici ciake cia gĩsiasa no cikorwo nĩcio iratũma akorwo agĩikĩrio threats iria ciangĩkorwo igĩtũma akorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno. Ndũmĩrĩri ya Samidoh nĩyo yatiga andũ na kĩmako mũno, kuona ndũmĩrĩri ĩyo agĩkorwo akĩmĩandĩka ũtukũ biũ. Semeni one term. One term. At first andũ magũkoretwo magĩcirĩria rĩngĩ Samidoh nĩ rwĩmbo aragĩtunga na nĩ mĩario ya rwĩmbo rũu agĩkorwo agĩtease gũkũ online, no rĩrĩa brother yake Charismagic agĩkorwo akĩmandĩka ndũmĩrĩri ĩno, ndũmĩrĩri ĩronekana ta kũrĩ andũ maraticĩra arĩa angĩ, nĩho andũ makorwo makĩihũrĩria kwĩna ũhotekeku ndũgũ cia Samidoh cia gĩsiasa no ikorwo imũtindĩkĩte nginyagia haha rĩngĩ aratũmĩrwo threats cia kũninĩrwo mũtũrĩre wake, na nĩ kaũndũ angĩkorwo akĩmenyithia akenya na statement ĩno akorwo akĩrekereria na gũkoretwo akĩandĩka akiuga, "In case I die unexpectedly or before my time, I want you to know that I have lived a full and good life. Allah gave me an opportunity to travel the world, see nature at its best, meet incredible human I was fortunate enough to share a moment with. Let the world remember my name, not just a combination of letters, but a heart that burned with a flame. If I die young, remember the dreams we chased together, dreams of a better life, not only for ourselves, but for generations to come. If you miss me, look at the stars. I will be there shining brightly, reminding you I lived life with passion. Chase your dreams and cherish the people around you. Also remember to tell mama I lived my best." Na akorwo akiuga #IpoSiku, na nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa Samidoh agĩkorwo akĩrekereria. Rĩu andũ magĩcirĩria atĩ akorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩyo kumana na threats cia gĩsiasa nĩ ũndũ wa mĩario akoretwo agĩtindĩka ya one term kana ndũgũ ciake na former deputy president Rigathi wa Gachagua, ndeto iria ciagĩkorwo igĩtamba gũkũ nenda-inĩ. No kũrĩ na arĩa marecirĩria nĩ rwĩmbo Samidoh aratunga, na angĩ makiuga rĩngĩ mawĩra maya make ma ũborithi nĩmo maragĩtũma akorwo agĩtigĩra atĩ mũtũrĩre wake no ũkorwo ũkĩrengeka any minute. No tũtiũĩ, nĩ ndeto iria ciangĩkorwo ikĩario gũkũ nenda-inĩ. Ngũkorwo ngĩthikĩrĩria mawoni maku. What do you think is the cause ya Samidoh gũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno? Tũkorwo tũkĩaranĩria down the comment section.